Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio na niĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus nĩ arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai. Ngai akũrathime nĩ kwĩroragĩra Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television. We ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku. Ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega na arocokia kĩndũ na kĩngĩ na kũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twanagwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills, kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills, tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom, kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku, tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9, harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo, 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto, atĩ angĩkorwo nĩ tũhandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho, ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ, nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete through Theophilus, ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ũkamenya ũguũrio revelation, ũkagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ũkagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanage indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩria Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo we
murata wa Theophilus ni ugayaga maundu mega kuri Theophilus ri, nawe Ngai akurathime ukigayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwika wega na akurwirire na akuhithe na akuonekanire riria ukuruta tithe yaku, riria ukuruta offering yaku, ukanyitirira wira uyu wa Ngai nigetha kiugo kia Ngai githie na mbere. To tutingikinyite haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamiatha ugakorwo kinyitirira wira uyu financially. Ngai arokurathima na gwike wega. Ngai witu arokurwira na akuhithe. Nayo riria urenda kuhuthira namba citu, uthagira namba citu cia paybill number. Our paybill number ni 400-1981. Uguthi kwa M-Pesa ugelipa na M-Pesa ya gwitia paybill number wandike 400-1981. Wandike muhothi waku niki uratuma ucoke utume kuri 400-1981. Ya gwitia account number no wandike ritwa kana no wandike okorwo ni tithe uraruta, okorwo ni partner, na Ngai akurathime na gwike wega. Namba icio ni ciandikwo hau, ci hau screen-ini, koguo no cioe hau screen-ini. Angikorwo no wethe kuhuthira namba citu cia thimu, namba yakwa ni 0721 237 982, 0721 237 982. Ya Bishop ni 0722 470 544, 0722 470 544, na niyo yandikwa hau screen-ini, kana 0720 44 34 64, 0720 44 34 64. Ngai witu akurathime na kio kiugo giki kia Ngai thiini wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kirokurathima ukigaya na indo ciaku na Theophilus murata wa Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri wa Theophilus TV wi wa online. Ndamuhitha guoko-ini gwaku, ndaria kirathimo iguru riao, manyitiriire wira waku, magatuma kiugo giaku kinye ngogo na ngogo. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao, ndametiria rwirigura mwaki wa Roho Mutheru, ndametiria kirathimo, marathime riumagariro na ihundukiro, marathimire njiarwa ciao, marathimire wira wa moko mao, rathima wira wa migunda yao, rathima mahiu mao, rathima Ngai riria megukurongoria marathimage, riria megubatara marathimage. Ndamarathimira ugima wa mwiri, ndamarathimira hinya wa mwiri, ndamarathimira thayo ihiko-ini, ndamarathimira wendo ihiko-ini, utugi waku na wega waku merekere, tha ciaku imerekere ni tondu wi Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona cie micii, ndarathima ciana ciao iria ihikanitie na ikahika, ndarathima tucucu twao na tuguka twao, na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ndamarigiceria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tukoiga amen, amen, amen. Ngai witu akurathime, Ngai witu agwike wega, akurwirire na akuhithe. Thie na mbere kwirorera Theophilus Television, tuthie na mbere kwiruta kiugo gio thingu no theru no horo wa ma, na gutari uthingu no theru no horo wa ma gutiri ukona Ngai. Hallelujah, amen.
ciakwa cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Mĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Haleluya. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe naniĩ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo kwaga kuna maathani 10 ma Ngai tutanaria muno tondu nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire na niĩ ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo ndĩna rũgano ndĩnaruo ndĩna ũhoro ndĩnaguo na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno wethagathaga rũgano rwaku ũthagathage ũhoro waku ũthagathage ũira waku na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai
wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengio Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa Mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio. Tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ. Tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ. Tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩ ũthũire. Wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke. Arĩithi makũgarũrũke. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke. No arĩa marĩ aku nĩmekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio. Rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki. Rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene. Na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeyona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndakĩhitha thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ.
kigongona gĩa Theophilus Church ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikũinainio nĩ thĩ, tũtikĩinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ niwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai.
Andu aku matirionekana irabu-ini, matirionekana ikundi-ini iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangari kana Bishop Rachel Wangari wa Gĩthiri. Ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Rachel. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩ ũtũũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Oh
ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino mushayo nijayaga maithori nijitaga mureiri wa ngoro ino niehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jalaini Gomongo Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakubararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri
rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra Jethero. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi. Mazina mazuri mazina yote tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte. Ona atungatĩri nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No Jethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Kigongona kia Ngai nĩ gĩtheru, wĩra wa Ngai nĩ mũtheru, na kiugo kia Ngai nĩ gĩtheru. Andũ a Ngai nĩ atheru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na Ngai witũ agatwĩhokera maũndũ manene mũno, na nĩ njũĩ wĩtĩkio ũrĩ thĩinĩ witũ. We nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩcokeria Ngai ngatho naguo uge tiga nĩ Ngai? Ũcio nĩ Ngai ũrahotanire. Ũmũthĩ nĩ ndũnganĩte na mawĩra matanyihĩire 15, andũ 15 magĩkũrutĩra ũira, andũ a mabũrũri matiganĩte, andũ a matũũra matiganĩte, andũ a bũrũri wa Kenya, andũ a mabũrũri ma nanja, ũkaigua ũira na ũkonio ũira, ũkera Ngai nĩ thengio. Nĩ njũĩ onawe wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai, na nĩkĩo wĩna hinya wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, no mũthĩ ndikwendaga tũrĩe marĩgu, ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Nĩ tũthomete ũhoro wa 666 nĩ nginyu, na he ikinya ndĩrenda tũkinye, tũtikinya twĩna haha thutha hanini, nĩgetha andũ othe maigue na mamenye. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai aharĩrĩirie, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtũruta na gũtũmenyithia ũhoro wamo, marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na marĩa mamwe mamo nĩ muonete tondũ ũrathi nĩ mũhingu. Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũthuri wetagwo Mathayo, na ngakena ndeciria wĩingĩrĩtwo nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai.
na guthoma kiugo kia Ngai gutiagiririe akinyirwo haria ari, no akinyirwo na akiunuhwo na akiuragwo. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na nĩ ihinda rĩa kwaga kũmakio nĩ ũrĩa thĩ ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Nĩngenagio nĩ inyuĩ tondũ Ngai witũ nĩ athagathagĩte meciria manyu, Ngai witũ nĩ athagathagĩte ngoro cianyu, na mũkaga gũthangania na mũkaga mbũrũrũ, mũgakindĩria o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mathayo akindĩririe kiugo-inĩ kĩa Ngai, athomaga ũhoro wa watho wa igongona kana kĩgongona, na o hau hau no ho akorirwo. Ũguo o harĩa ũrĩ no ho ũkũhotanĩrwo ũrĩ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ meruo na maũndũ me thĩna, na nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩkũma nĩguo ndamwĩrire. Ngwĩciria nĩndĩmũrutĩte maũndũ macio mothe, na ngĩmwĩra kwĩ maũndũ ũtangĩtinda ũgĩkũma ũkiuga cindwe, maũndũ macio matikanagũkore orĩ, ndũgekore wĩ rebo-inĩ ya gũcokio na thutha kana gũcoka na thutha. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũthikĩrĩirie mũgambo wa Ngai na mũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ wa kĩhĩtahĩtano, Ngai ũtarĩ wa gũteng'erania na maũndũ, na Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndiũĩ hũthĩre kiugo gĩkĩ, we ũthimaga Ngai waku na ratiri ĩrĩkũ? Ũthimaga Ngai wa andũ arĩa angĩ na ratiri ĩrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ wonaga nĩgetha ũmenye Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ wonaga nĩgetha ũmenye Ngai wa Milka Gĩtaũ kana Mũngai Florence nĩ Ngai? Bwana asifiwe sana. Maitho maku marona ũrĩa thĩ ĩtariĩ na marenda kuona ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na nĩkĩo wĩna gĩthimi kĩa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ gĩaku na ndaimono. Ngai witũ ndarĩ gĩthimi athimagwo nakĩo. Maciaro ma andũ a Ngai nĩ maciaro ma Roho Mũtheru, nĩ maciaro ma wĩtĩkio, na maciaro maya makoragwo moimĩte mĩigua-inĩ, makoragwo moimĩte kũnyarirwo-inĩ, makoragwo moimĩte gũthĩnĩka-inĩ, makoragwo moimĩte ihenya-inĩ, na Ngai nĩ Ngai. Ndamwĩrire we nĩtũgũteng'ateng'era tondũ Ngai witũ nĩandeithĩtie ũhoro wa ihenya, na Ngai witũ gũtirĩ ũndũ atũhithĩte ndundu. Maũndũ mothe maingĩ ma marĩa Ngai atwaragĩria nĩtũmonete na maitho. Nĩ hĩndĩ tũrona mahoya marĩa tũhoete, nĩ hĩndĩ tũrona ciugo iria twarĩtie, ingĩ ikahinga meciria-inĩ maitũ, matũ-inĩ maitũ, maitho-inĩ maitũ. Tũkagĩa na hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kwambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngai akũrathime o harĩa ũrĩ, arĩa me wĩra-inĩ Ngai witũ aromũririkana, arĩa mwĩ barabara-inĩ mũkĩinũka Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie, arĩa mwĩ mĩciĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũtoranĩria na amũririkane mũno. Ona niĩ ndĩ haha ndĩ tondũ ndĩ live ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai witũ ahotanĩre na ndirikane hamwe na nyũmba yakwa. Kanua gaku nĩ gatwaranaga na ciĩko. Ciugo ciaku nĩ itwaranaga na ciĩko. Ũhonokio-inĩ kũndũ kũingĩ andũ ciugo itiratwarana na ciĩko. Kũndũ kũingĩ ciĩko nĩ irarigia, no kanua nĩ karatongoria. Bwana asifiwe sana.
nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani nginya mũico wa mahinda, no nĩ ngwenda tũmenyerere kwaria mũno, ũmenyerere kwaria mũno na tiguo reka. Mĩario nĩ yendaga ĩgatwarana na ciugo na ciĩko, tondũ ciĩko kaingĩ nĩ irigagia. Ndũkareke ciĩko cia maũndũ irigie. Mwathani arogocwo. Ũguo ũreke ũrĩa ũreka ũkorwo nĩ ũrĩa ũroiga. Woiga Jesu nĩ Mwathani, reke akorwo Mwathani rĩrĩa wĩ gwaku bedroom, rĩrĩa wĩ gwaku kitchen, ona rĩrĩa wĩ gwaku table room. Woiga Jesu nĩ Mwathani, reke akorwo Mwathani ngari-inĩ yaku, miumagarĩre-inĩ yaku, mĩthiĩre-inĩ yaku, kana ũrathiĩ o njĩra ĩrĩa ũrahũthĩra ya kumagara nayo, kana ũrathiĩ magũrũ, kana ũrathiĩ atĩa, ciĩko ciaku itwarane na ũrĩa ũroiga. Ta igĩrĩra ciĩko ciaku nenda-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Ngai witũ arogũtoranĩria na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩbatiĩ nĩ kũhunjio, nĩguo ibuku rĩa Timotheo rĩtwĩraga. Mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩndakena nĩndakora nĩmũnyitĩrĩire kĩgongona wega, namba ĩyo yuma njega. So ũguo namba ĩyo nĩ yangenia mũno na ndera Ngai amũrathime, tondũ andũ aingĩ mangĩũka mage mũndũ mũciĩ nĩ gũcoka macokaga. No inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria tondũ nĩ mwĩmenyete na nĩ mwĩtaũkĩtwo na mũtirataganĩria. Niĩ no mũnjonore no mũtiraconora Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩra wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ndũkae kũrora mawathe makwa kana ũhũthũ wakwa, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra mahinda maya ma marigĩrĩrio thĩ ĩno yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura. Na niĩ nĩngwaria mũgambo waku ũrĩa wathanĩte, nĩngwaria kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na ũhoti, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. We Ngai mũtheru na mũigua tha, Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno. He gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha njarĩrĩrie kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ na wĩtĩkĩre kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe.
ndanengera na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku, mũtherie no mwamũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Herete mawĩhia na mawaganu make, na ngakwĩra ũmũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Mũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũrũe mbara na arĩa marũaga nake mũthenya na ũtukũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndongoria no reke ndutane na njĩra ya Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ thengio nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ cikaro itiganĩte, nĩ thengio nĩ ũtũhotanĩire. Ndeiga harĩwe mwathani, na ngeiga harĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kaniokoa, kanitakaza, kanirehemu, ndiposa nasema sina Mungu mwingine. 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 Nilikuwa nimefungwa na minyororo ya shetani, neno lako lenye nguvu likaweza kunikomboa. Nilikuwa kwenye giza, ukakuwa nuru yangu, ndiposa leo mimi nasema sina Mungu mwingine. Sina Mungu mwingine. Sina Mungu mwingine.
nikuinue, umekuwa mwaminifu maishani yangu yote. Umekumbuka watoto wangu, umeinua maisha yetu, ndiposa mimi nasema sina Mungu mwingine. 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 Mutorere wakwa. Shakwa kwede mariarwaru rere dakaire kainie okejigwa okehoneria shana okemaubariri tidero wekehoti motorere ne wakwa Jehova. Kaiwe kehoti motorere ne wakwa. Kwa Moshe hamwe na shana shakwa itoe koria guthie itare wakudaithia dio egorora nako onako heshanake ikorera fafa dena maru wa maige ugetweka motaithia ukehonia goro yakwa Jehova. Motorere ne wakwa, gaiwe kehoti.
gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire, Ngai ũkĩhe wĩra ona ũkĩhe gĩikaro, ũgima wa mwĩrĩ ona wa ciana ciakwa, nĩndakwambararia Ngai wĩ tha nyingĩ Jehova. Ngai wĩ kĩhoti mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai wĩ kĩhoti mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ũhotanĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ũhotanĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa Jehova. Ngai wĩ kĩhoti mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai wĩ kĩhoti mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ũhotanĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ũhotanĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa Jehova. Hallelujah, hallelujah. Ithe ndimwĩra mwĩrute Gĩkũyũ. Ngai arogocwo mũno, Ngai akũrathime mũno Pastor Grace Roman ũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Austria. God bless you. Na Ngai witũ akũrathime na akũhotanĩre. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũrekereria kĩheo kĩu, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũreka ũthiĩ kũraihu. Ngai arokũrathima hamwe na ciana ciaku, Ngai arokũrathima maũndũ-inĩ maku mothe, na Ngai akũririkane. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ ũrĩ mwene, nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo, na mũndũ ũtarĩ ũhinga ndũngĩũnũha kĩheo gĩake, mũndũ ũtarĩ ũcuke ndũngĩũnũha ũtungata wake, na nĩ kũũnyitĩrĩra tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ũmũthĩ twaingĩra mathaa marĩa maamũrwo nĩ Ngai, na tũkũrĩkio mathaa marĩa Ngai witũ ekwamũra. Na nĩ ngũiguĩte nĩ mwerirwo nĩ our mom ũhoro wa kwaria ũhoro wa Bathaka, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa twĩnarĩo mweri 6, na Bathaka tũkũrutana nake. Ũguo nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egũtũteithia rũciũ na Friday, na mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Bathaka. Kĩheo kĩa Ngai gĩtihithĩkaga, no ngĩgeria gũkĩhitha we ũrakĩhitha nĩ kũrumwo rumagwo. Ta rĩu ingĩgeria gũgũkunĩkĩria na irebe, gũgũkunĩkĩria ũguo niĩ nĩ niĩ nyitagwo nĩ kĩrumi. Ingĩgeria gũtua cumbĩ waku ndũrĩ na mũcamo, mũcamo ũcio ndũnjokagĩrĩra. Ingĩgeria kũrangĩrĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, niĩ nĩ niĩ njokagĩrĩrwo nĩ kĩrumi. Ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra nĩgetha wĩrathimĩrwo, nĩ wega kwaga gũkunĩkĩria ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha waku kwanja ũkũrwo nĩ maitho we wakunĩkĩria ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ, wĩ gũtongorio nĩ nduma. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kũreka ũtheri warĩre andũ, na nĩ wega kũreka ũtheri
unenehere kirindi. Bwana asifiwe sana. Uguo niguonaga ari wega kiheo kiria wina kio reke gitungate Ngai, wakorwo nduri no hinga, wakorwo nduri no ndungi utitikanetie no gutungata Ngai, nie ndingikunoha. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ndwihithanetie, Ngai witu ni njui niwe unyitithanagia andu hena gitumi. Ningi ni muthomete ariu na ari ithe witu na mugathoma maundu maingi na mugakimenya uria Ngai witu atari na uria hana. Ni kuri andu mendaga kunuha kiria Ngai witu ambiriirie na gitingiunuhika no gitinda hau. Hiyo ni shida yako, huwezi. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu metuaga arume gukira Ngai no ni mundurume ukirite arume aria angi othe. Bwana asifiwe sana. Uguo ndungithinikania wira uria Ngai arambiriria, ndungibacania undu uria Ngai areka. Uguo Grace Roman congratulations, na ndona andu ni makena ni uhoro ucio. Ni ndireritwo hure rwimbo ruira ni Reverend Lecho, ndinamenya uria ndirekagire no umuthi niguo Ngai egukiamurite. Ndahitha utungata ucio wa Grace Roman thakame-ini theru ya gaturume, ndawambararia na kuri we Ngai, ndauhitha na kuri we Mwathani. Ni thengio ni kumuthura na kumwamura nyumba-ini ya nyina na ithe, managerera ruo-ini thina-ini ona moritu-ini, no ni undu wa ihinda ta riri. Ni thengio ni kumuthura gatagati-ini ka nyumba yao, ni thengio ni kumwamura. Ndamuneana hari we Ngai nigetha umugitire, ndamuneana hari we Ngai nigetha umutoranirie, ndamuneana hari we muriithi mwega nigetha umwiriithirie. Kiheo giki reke gikure ni tondu ni kia Roho Mutheru, na tondu ndari uhinga ngoro-ini yake, meciria-ini make na mikire-ini yake ya maundu, na ni mumemba murumu wa kigongona giki gia Theophilus, ndaria kirathimo kuma uriku-ini wa ngoro yakwa. Ni thengio ni tondu wa our mom kumunyitirira ona gutigirira wira uyu ni wagacira, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombe ya wira waku Bishop Lecho Wangari, ni tondu wa kunyitirira Grace Roman na agatigirira kiheo giki ni kioimirana ni gianjiriria wira. Onake ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wa kuhanda ona ni tondu wa gutiririra kiria Ngai witu arakunura. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Tweiga hari we tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, na niwe Ngai-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na ni wega ni tondu wa gukiririria, ni wega ni tondu wa gweterera, na andu aria makiragiriria ni megwatagira kirathimo. Andu aria makiragiriria ni monaga hinya no tugi wa Ngai. Iheo cianyu Ngai atuteithie tutikanae gucithinikania, nawe wakorwo ina ngwataniro njega na Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, no korwo ina ngwataniro njega ya kigongona, to kigongona nakio no kiri hinya wakio,
nikiamukagira na nikirejectaga. Uguo ni ihinda ria mundu kwimenya na gwitaũkwo kuri andu mekuhunjia na mathie kundu kuraihu muno, na ndiretikia Ngai ni Ngai. Ila turathomire thiini wa ibuku ria Kũguũrĩrio 13 na nikurirekeria turarikiriria, na he handu ndiratigiriire niho tukwaria uhoro waho. Na kuma rucio hwaini mahoini ma hwaini niturikoragwo twina urutani uria Ngai witu atuhete, na niturikoragwo tugitariria uria Ngai witu egututeithia na roho wa Ngai egututeithia uhoro wigie Bathaka, nigetha andu matige itheru na wira wa Ngai. Andu matige itheru na wira wa Ngai, tondu Bathaka ndakwirire ni kuingira na kuma. Bwana asifiwe sana. Nitoranagia ni ruo na gikeno, nitoranagia tondu ndiri yatorio. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai atuteithie na atwitikiria na tuhe breakthrough undu-ini uyu. Nitukambiriria githomo kiu na maito wa kigongona kuma rucio hwaini Thursday na getikia urutani ucio ni ugukorwo wi wa kugocithia Ngai witu. Thino tutiramitigera, uguo thi ndugaikare haha wicirite ati ni uretigirwo ni mundu. Utonga wa thi tutirawitigera, ngumo ciothe cia thi tutiracitigera, uthamaki wa thi tutirawitigera. Turetigera uthamaki wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tutikuinamirira mihianano tukenie thi, tutikugoca andu aria aganu nigetha ati matuhe gia kuria na gia kunyua. Ithuĩ tutikuinamirira Afilisti, tutikuinamirira Akalidei, tukuinamirira Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga, Ngai uraganaga, Ngai ungikunina na nine ruciaro rwaku, Ngai ungikunina na nine nyumba yaku, Ngai ungikuonjia na onjie nyumba yaku yothe, Ngai utari itheru. Ucio niwe Ngai uria turaria uhoro wake. Jehova niwe Ngai na nirio ritwa riake. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai wikaga maundu manene ma kugegania. Ona ungitua kuhithania Ngai uyu ndahithikaga. Bwana asifiwe sana. Ona ni hindi anagirirwo muno. Ni kuri mundu utangenda kuigua ugituika githire ni mwega, kana wangari wa kuria ni mwega na githire. Ni kuri mundu utangenda kuigua, no ni ukuigua life ni ukuigua tondu Ngai ni egutuma wende kuigua. Waga kuigua ri ni ukuigua kuma kwi Ngai. Waga kuona ri ni ukuona uteithitio ni Ngai, tondu ni ihinda ria Ngai kuruta wira. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria Ngai kwigocithia na ni ihinda ria Ngai kwionania. Mwathani atuiguirire tha muno. Ira ni turariria hanini na ndinona mundu wanyandikira haria turaritie na turoiga niho tukurokera hihi umuthi, tukuingirira umuthi. No ni ngwendaga guthie na mbere hanini uria Roho wa Ngai andeithitie uhoro wa namba ino, tondu ni njuririo ciuria nyingi muno. 666 na ni hari gikundi umuthi kihurire thimu na tuhota kwaraniria nao na matiuma no hinga, na giko ni moima naguo ni wira wakwa ni ndutire. Majira matirataukitwo uhoro wa thimu ino, matirataukitwo uhoro wa thimu ino, matiramenyete sim card ino i haha niwe kuo iwe nyihio. Tene wonaga sim card yaiganaga atia? Koja sim card cia tene mukigura ri cia kona kibaba kia raundi, kadi ya gitagirwo ta kiria ciuka iwoka ka box-ini, ciuka karatathi-ini na igathi nyihanyihite, na
nĩ harĩ mũthuri ũnjĩrire nĩ aramakire mũno na ti wega kũmaka, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ maũndũ marathiĩ o mahũthĩtio, na aranjĩra nĩ aretigĩrire mũno ũhoro wa kũmenya guoko nĩ practice kũreka, kũhingũra, kũrĩha na insurance na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũhũthagĩra kĩara. Na ũndũ ũcio ndingĩtigĩra ngĩuga na ndingĩtigĩra ngĩwaria, tondũ ti biacara ya mũndũ ndĩrathũkia, nĩ ũrathi ũrahinga na no nginya ũrathi ũhinge. No maandĩko manjĩrĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ũguo wemenyerera ndũkahingithie ũrathi, na niĩ menyere ndikahingithie ũrathi, tondũ ira nĩ tũrathomaga kiugo na famĩlĩ yakwa, ndĩramataragĩria ũhoro wa ibuku rĩa Timotheo. Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno na ũhoro wa ibuku rĩa Timotheo, na ũhoro ũrĩa Ngai ekũũrekereria hau nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo arĩ ũhoro mũritũ, na ũgakorwo arĩ ũhoro wĩna ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa andũ kwĩyenda, kwenda mbia, andũ egani, nĩ ngwenda wambe wĩcirie ũhoro wa mũndũ mwĩgani. Na niĩ njaragia ũhoro wa kĩgongona tondũ wa kĩgongona, na njaragia ũhoro wa thĩnjĩri Ngai tondũ mũthĩnjĩri, njaragia ũhoro wa ndungata cia Ngai tondũ rĩ ũmwe, ũguo ndiĩtigaga na nja, no njaragia ũndũ ũcio nĩgetha ithuothe tũnyite na twerewe. Nĩ tũrarĩtie ũhoro wa thĩni, eyathi na ngombo na ũtonga na andũ arĩa atongu, no nĩ ngwendaga wambe ũthikĩrĩrie na ũnjigue ũhoro wa ũrĩa ngombo ikũnyitana na andũ arĩa atongu. Ũhoro mũritũ mũno ũkũnyitana, ũhoro ũkũigua ũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, niwe twehitha thakame-inĩ yake ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na ũthikĩrĩrie wega. Mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio, na mbeca nĩcio ikoragwo ikuĩte mawaganu, na mbeca nĩcio nyina wa maũru. Mbeca nĩcio iciaraga mawaganu. Bwana asifiwe sana. Na mbeca igĩciaraga mawaganu, nĩ mawaganu ma mĩthemba yothe. Na maũndũ maya mbeca iciaraga nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ũguo mbeca nĩ ũracinyita ta itumbĩ rĩtũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No rĩtitũrĩkagĩra moko-inĩ maku. Rĩu nguga gũtũrĩka, Peter Kimani ta ndeithia hau, kana gũcarĩka. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mbeca na gatagatĩ-inĩ ga ũtonga nĩ mbeca. No ndakwĩra mbeca nĩcio iciaraga mawaganu. Mbeca nĩcio nyina wa maũru. Haleluya. Na ndakwĩra mbeca nĩ itũrĩkaga ta itumbĩ rĩa ngũkũ
kana nĩ icarĩkagio kana nĩ icarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria ciĩ thĩ ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, haha nĩ ha ũgĩ. Ciothe nĩcio thamaki wa nduma, na ikundi iria iheanaga mbeca nĩ ikundi cia andũ arĩa aganu mũno, nĩ ikundi cia andũ arĩa ahoi mĩhianano mũno. No ineanagwo nigetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa athingu, nigetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa ehoki Ngai, na nigetha mbeca ici tũcione nĩ wĩra tũrutaga. No mbeca nĩ ikoragwo igereirio mwaki-inĩ wa kũigana wohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tũgĩcinyita ciĩ nyingĩ tũrĩ ahonoku igĩcarĩka mawaganu thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩcinyita ona tũrarĩ ũthingu-inĩ tũkoima ũthingu-inĩ, tondũ nĩ icarĩkire roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na ciacarĩka roho wa mwĩtĩo, roho ũyũ ũcarĩkagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Matumbĩ maya gũkomererio kwamo maya ma mbeca makomagĩrĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tungatĩri matirĩ thĩna gũtangatha ũtonga wao. Na ndĩrĩ na tha ĩyo gĩcoke ndwĩrĩgĩte kũndũmĩra gathano ndĩragũrĩirwo nĩ Grace Roman, rĩu ndatigia kaerũ. Bwana asifiwe sana. Ikomagĩrĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ twathomire nawe na ngĩkwĩra nĩ tũgũcoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkwĩra nĩ tũgũcoka thutha hanini ũhoro-inĩ ũcio, ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Jezebel. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ta ndirikaniai ũhoro wa Jezebel twathomete kũguũrĩrio cigana. Ta ndirikaniai twathomete kũguũrĩrio cigana. Na no ndona nĩ twaheo maandĩko maya meho nĩ ndĩmandĩkĩte nĩ wega Stephen Mũguti Ngai akũrathime. 1 Timothy 6:10, for the love of money is the root of all evil. Mbeca kĩrĩa irenderia kĩgongona nĩ gũtigithũkania kĩgongona na Ngai, nĩ gũtigithũkania kĩgongona no thingu no theru. Tareke tũcoke na thutha hanini ariũ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa Revelation mbere kaguma thengio, thĩinĩ wa Revelation 2 kamũra-inĩ ga twendi. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Tareke twĩcirie ariũ na arĩ ithe witũ, Jezebel nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Jezebel nĩ mũtumia. Mũtumia rĩ nĩwe ũkuaga ihu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihu rĩrĩ rĩaciarwo rĩ rĩraciarirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na kĩrĩa kĩraciarwo rĩ nĩ mwĩtĩo, nĩ ũru, nĩ ũiru, nĩ ũragani,
ni uhoi wa mihianano, ni maundu maingi ona mamwe mamo ona we no ugwete. Bwana asifiwe sana. Mutumia uyu aciara matumbi maya macarikira moko-ini ma mutungatiri, tondu wira wake ni gucenjia uhoro wa mutungatiri meciria make. Nikio gitumaga wone mutungatiri ambiriria kurathira andu uhoro wa utonga, prosperity. Tondu hinya wa kuratha uhoro wa utonga, ururu wa nduire no igwitwo Jezebel thiini wake, na moko make ni marathime na matumbe ma Jezebel. Bwana asifiwe sana. Nikio gitumaga wone igongona nyingi itikananagia mehia na itiheaga andu uhoro wa kuruta wira. Ruta wira nigetha Ngai arathime wira wa moko maku. Tariu ngenaga muno mwanyu makinjira riu ri ndireciria kuongerera mathaa ndiretha ngakena muno ngamenya hindi iyo riu ni ureka uria kwagirire na ni rarumirira kiugo kia Ngai uria gitari. Mwathani arogocwo. Na ngamenya atiriri mwiri uyu no ngiuturia toro uturi ukomete, gutiri hindi ukarahuka mwiri uyu kwira ni thengio ira ni urangomirie muno, urangomirie mathaa 24. Mwiri no ngitura utwarite toro mathaa 72, gutiri hindi ukarahuka uigue wi muno gukuigue mwiri ugikwira hi ni thengio ni tondu ni wangomia mathaa 72. Bwana asifiwe sana. Matumbi ma moko-ini ma Jezebel tondu nimo maraciara maundu maria tuguthoma haha, na nituhetwo ihinda ria kwirira niguo kiugo kia Ngai kiroiga, no tutirenda kwirira, turenda gutengerania na aria meririte, na aria meiguite, na aria mamenyanite na Ngai. Bwana asifiwe sana. Turenda gutengerania na maundu maria Jezebel athanite kigongona-ini. Ngimwira igongona ciothe ni ciagaruruka na ni cianyitwo migwate na ciahagikwo muhuko-ini umwe. Bwana asifiwe sana. No kuigua andu ni maiguire no matiamenyire gitumi kia maigue. Kuona andu ni monire no matiamenyire gitumi kia mone. Thino iyurite nduma. Na thino ni nyite migwate, ona makanitha ni manyite migwate mothe. Kristo wa Ngai uria twitikitie niwe kuohora kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nigetha uira wa mundu uyu ukinyanire, na ndakwirire uira wa Johana nduri thiini wa kuguriria mwe, tondu uhoro-ini wa kuguriria mwe ni twaririe nawe na ngikwira ni kuguririo kwa Johana uria wari kimenyi kia maundu ma Ngai, uria guuririo na agikinyirio kuri guo ni muraika wa Ngai. Ngikwira uira wa Johana ukoragwo wi thiini wa kuguririo 21 na tukahumbira na hau. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kuguririo 21 ni huigire ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. Iguru ria mbere uria thi yombirwo moko-ini ma Ngai ni guthengio ya thengirio moko-ini ma Ngai ni roho wa ndamathia through kugerera mundu mukoyu. Mundu mukoyu ndari arahucuka na ihu riri ritiri riraciarwo, nikio no araciara mawaganu uyu gwitwo Jezebel thiini wa kigongona-ini. Ona Jesu Kristo muno wa Ngai aciarwo ni amukararirie, ni amukararirie. Johana akiruta uira akiuga thiini wa kuguririo 21 ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru, amu iguru riria ria mbere ona thi ria ya mbere ni guthenga cia thengete igathira, iria riria inene nario rigakiaga. Bwana asifiwe sana. Na ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigiikuruka rikiuma iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatatu nigetha unyite uria ndirenda. Na ngiigua mugambo munene woima giti-ini kiria gia uthamaki woiga atiriri, giikaro kia Ngai ki hamwe na andu ake
nake nĩegũikara nao andũ arĩkũ? Andũ ake. Gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Agĩage o hamwe nao, o harĩa hothe ũrĩ, Ngai agĩage hamwe nawe. O harĩa hothe ũrĩ, Ngai atwaranage hamwe nawe. Tondũ Ngai nĩaramenya Jezebeli nĩaikarĩire gĩtĩ gĩa kanitha. Nĩaikarĩire gĩtĩ gĩa kanitha. Na kanitha nĩ kũrĩa na kũnyua rĩu. No ngoro yaku no ĩrirĩrie Ngai, nethaithe Ngai. Ngoro yaku no ĩrirĩrie Ngai, netĩye Ngai. Na Ngai ũyũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe nawe. Nĩkĩo Johana arutire ũira akiuga atĩ nĩ kuona ndonire igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete, no akĩigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Na akĩrwo gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake, nake Ngai hamwe na andũ ake, na andũ a Ngai me hamwe na Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ, na ũndũ ũrĩa arathaga mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ ũhoro wa ũtonga. Nĩ nyonaga rĩngĩ twathomithia subject ũkona nĩ cioyo nĩ andũ aingĩ na makambĩrĩria gũcithomithia. Na ndakwĩrĩte ũtuĩrie ĩkagarũrwo hani, na ndũngĩũria mũndũ, tondũ kiugo kĩa Ngai kũrĩ mathomete haha thĩinĩ wa kũguũrĩria igĩrĩ mĩaka yothe, na angĩ magoka magathoma, na angĩ magoka magathoma. Ũguo gĩtũrĩte gĩthometwo, na ithuĩ tũtũrĩte tũgĩthomete. No nĩ ũmenyaga ĩno ndũmĩrĩri, tondũ andũ matirambata irĩma-inĩ maguũrĩrie ũrĩa Ngai arenda. Okay, ha mũndũ gwĩtwo Jezebel, ũyũ wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta, ũthikĩrĩrie mũno, akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya nake, na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ũguo mbeca, ũtonga nĩguo ũnyitĩte na nĩguo purĩte pati nene mũno thĩinĩ wa makanitha. Na makanitha thikũ ici maticaragia mĩoyo, macaragia mbeca. Tondũ tio nĩ Jezebel ũrathamaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Jezebel ũrathamaka, na egwĩtua mũrathi wa maũndũ. Ũrathi wa Jezebel ũgũkorwo hana atĩa? Ũgũkorwo hana ũũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgĩa na ũtonga mũnene, no ũtonga ũcio to nginya ũke, na to nginya ũke na rũhuho. Nĩ ũtonga ũrĩa ingĩkwĩrĩra nĩ worute wĩra. No ndũgecirie atĩ no ũthiĩ ũguo ũtũngane na mirioni 2 hau cigĩtwo handũ atĩ nĩ waigwetereire. Ona arĩa manatũngana nacio wĩcirie kerĩ. Ngai witũ ti mũhurunji wa fedha ciake na dhahabu ciake. Nĩ acigaga handũ haraihu ũtangĩkinyĩra no ũrũgĩire. Kũrũgĩra ti gũkĩruta wĩra. No ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ ũrathi wa maheni. Maũndũ marĩa marario nĩ maũndũ ma maheni. Bwana asifiwe sana. No tonga nĩguo number 1 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo namba 1. Nĩguo andũ marateng'erania naguo. Sako iria nene nĩ cia makanitha. Mathukuru marĩa manene nĩ ma makanitha. Amen. Bara iria nyingĩ cia ma university cionekaga
nĩ university cia makanitha, tondũ gacĩra ka Jezebeli nĩ kagereirwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũtige kũhe Jezebeli chance. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũndũ ũrĩa areharĩria nĩ kũruta ndungata cia Ngai acihĩtithie, na mũno mũno nĩ ekũmera mũndũ wĩna indo ciake nĩ mwega na ti ũru. Yũru na hanini mũrũ wa ithe witũ. Ũguo ũhoro wa ũtonga wĩ kĩgongona-inĩ, na nĩguo ũratahĩkĩrwo andũ, nĩguo ũracarĩkĩria andũ, nĩguo andũ marerwo ũhoro waguo. Na nĩ wega ũtonga nĩ mwega, no niĩ ndĩmũrathimagĩra wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũgitĩre mũkiumagara na mũkĩhũndũka, nĩ mũkiuma wĩra na mũkiuma kũmathia ũthiũ wa Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa ũtonga, andũ arĩa atongu, ũtonga ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no ũrekereirio nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũrĩirwo, na ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai endaga tũrute wĩra. Ngai witũ nĩ wa wĩra, arathime wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ ũrute wĩra, arathime wĩra wa moko maku. Ngai witũ nĩ ũhingũre gathoko kau gaku, wendie waru na ndũma na indo iria ingĩ ciothe, nĩgetha Ngai agocwo, arathime wĩra ũcio. No ti gũthiĩ atĩ gwĩciria kũiya kadabra wa kadabra nĩgetha wone mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mbeca nĩcio iciarĩte mawaganu, mbeca nĩcio nyina wa maũru. Na ndĩraririe na Reverend Rachel, nĩ nyendaga kũmwĩra ũrathi ũrĩa wĩho na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Ti kũritũ nĩ gũkũritũha. Mbeca igĩũka kuga nĩ ithire bario, kũrĩ andũ mekwendia ciana iria ciĩ mathukuru, na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ, na wandĩke mathaa, na wandĩke mũthenya, na wandĩke nũũ woiga. This is a prophecy, na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kwĩ hĩndĩ ndinamenya ndigire thaa yakwa nĩkĩ, na nĩ ngwendaga gũikara ngĩaragia ũhoro wayo. Kwĩ hĩndĩ Kenya ũngĩonirwo na thaa yetagwo K5, yetagwo ndũ Psycho 5, wamĩhithaga ũguo na cati, wamĩhithaga ũguo, tondũ yonwo yendagĩrio ĩ guoko, no ĩrĩ guthwo. Ona Godfather kwĩ hĩndĩ cia guthagwo mũno, rĩu mũndũ e ngari nĩ amĩrutaga akamĩiga. Hĩndĩ ĩyo ti andũ aingĩ me Godfather marĩ ngari, makona Godfather no matiakoragwo na ngari, ũguo nĩ ciaiyagĩrwo matatũ-inĩ mũno. Tareke ngwĩre ũndũ ũrĩa Ngai aguũrĩirie. Ciana nĩ ikwendio. Ciana nĩ ikwendio. Athuri nĩ mekwendio na atumia nĩ mekwendio.
higo nĩ irabatarania, maini nĩ marabatarania, private parts nĩ irabatarania, andũ mekwendio marĩ agima, marĩ thogoranagĩrwo kũraihu, tondũ andũ marorete ikinya rĩa kwambĩrĩria kwĩyendia na mendio. Tondũ mbia ũtonga ũgwethwo na njĩra cia mĩthemba yo. Ũguo wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũtamakaga wĩkaga ũndũ wothe nĩgetha one mbia. Ti mũndũ no akũng'ee no agũite nĩgetha one mbeca ici arĩhĩtwo 2,000 na matumbo na ngima na kacumbari kwa umbari. Ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtarĩ na tha. Tiga ũguo rĩu kwendagio na hitho rĩu nĩ anene na atongoria megũciendia higo na moige ciĩna goro mũno. Accident ya ngari ĩkĩgwa wakota kwĩte biũ kũragwo biũ higo irutwo, kwĩna thĩna. Na Ngai anjaririe ũndũ ũyũ na njĩra nditũ mũno, ona ngarigwo ngwĩra andũ atĩa, tiga nĩ mũgambo wake ndingĩwaria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga ciana nĩ ciendio thukuru ng'ima tondũ wa itonga no tonga. Bwana asifiwe sana. Na mũikarĩri gĩtĩ nĩ nyina wa maũru, nĩ nyina wa mawaganu. No coke ũingĩre thĩinĩ wa roho wa ũmaraya wĩra ũyũ ũkĩrutĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũraini wa 5 na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Nĩ ndakwĩrĩte weterere hanini nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Korwo no ũririkanie nditeaga raini. Ũmaramari wa maũndũ ma bũrũri nĩ mwana waku agathogoranwo nĩ cibũ wa itũũra muoyo. To cibũ nake nĩ athirwo, headman nĩ athirwo, ũrĩa ũngĩ mũthuri wa mĩtaa nĩ athirwo. Ũkaigua twana tũhĩĩ tũtano nĩ tuora, no tũronekanire na kũu, tũrutĩtwo nĩmĩ, tũrutĩtwo maitho, tondũ indo icio nĩ igũkorwo ikĩendio nĩ ahoi mĩhianano. Na mũruti wa wĩra ũyũ nĩ Jezebel, tondũ aciarĩire mawaganu kĩgongona-inĩ. Maroho maya merekeirie icagi-inĩ, amerekeirie mathukuru-inĩ, na nĩ maũndũ momaramari ma mũndũ mũkoyo mũnene, nyina wa maraya. Maũndũ momaramari ma bũrũri marĩa megũkorwo magĩkwo life. Bwana asifiwe sana. No igũrũ kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Ngai ririkana andũ aku, Ngai ririkana andũ aku. Andũ a Ngai na harĩa mũkũigua ta mũrahĩngĩka, ũnyandĩkĩre thimũ-inĩ ndũkorerie kĩũria haha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ momaramari ma bũrũri maranyitithanio na kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa 20 ũhoro wa Jezebel. Tũgacoka tũgoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tũkaigua ũhoro wa andũ aya atongu, andũ eyathi, andũ matarerĩka, na nĩ tũheirwo thĩinĩ wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ waganu ũrorete kuongerereka, waganu ũrorete kuongerereka, na nĩ muongerereku. Andũ nĩ mekwĩyendia, menda kwĩnina menine. Andũ nĩ mekwendia arĩa angĩ, menda kũmanina mamanine. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ihinda rĩgũkinya ũthiage thibitarĩ ũkerwo nĩ ndai na thĩna,
no urenda wikwo operation higo iritu ene guthaka urathaka. Ngai nĩ atũteithie tondu mbeca ndiũĩ nguga atĩa no ciĩna hinya mũingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa nduma, na target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Angĩkorwo mũndũ nĩ ũkũmũraga nĩ tondũ wa mũgũnda rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa nyũmba rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa mũtumia rĩ, arũme makuaga nĩ maũndũ macio. Either ndiro wahĩtania nayo kana mũndũ mũkawene. Bwana asifiwe sana. Kana ũgĩtunywo mũkagu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Atumia makua nĩ maũndũ macio. Arũme ene na mbia na madiro nĩ maingĩrire madiro-inĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũhingũke maitho, tũgĩe na warie wa meciria, tũkuũke ũhoro-inĩ wa marigĩrĩrio mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, ũrĩa tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 30 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo ũtonga, tũgĩthoma ũhoro wa ũtonga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tiga kũwona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia mĩgũnda kana manyũmba, ona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia thakame ya andũ, na njĩra ya kwendia parts cia mwĩrĩ cia andũ, tondũ andũ matirĩ na thithi na andũ matiretigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona maandĩko makiuga thĩinĩ wa Mathayo atĩ tũngĩaga kũhoyana manama matukũ maya matiga makuhakuhĩhio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkahonoka. Tũhoe mũno Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo ũhoro wa ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũkũingĩha. Bwana asifiwe sana. Tedona Bishop Shaina mateaga mbia waikara ũru woyagwo tondũ ena indo ciothe, agakũruta kũrĩa arenda ta higo alafu agagwitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana nyũmba na kana namba ya rĩtwa rĩake. Na haha nĩ ha ũĩ, take tũthome thĩinĩ wa 16. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Ũtonga ũkuongerereka na njĩra nditũ mũno, na gatagatĩ-inĩ ka ũtonga ũyũ ũkĩongerereka nĩ thakame igũkorwo ikĩendio, nĩ higo igũkorwo ikĩendio, nĩ indo cia atĩ ũrĩkoraga mũndũ akua na road accident, nĩ agũthĩtwo higo, na rĩkorwo no tũhote kũthara higo ĩ nĩ ũrĩa ikĩgĩire mbeca, na rĩkorwo no tũkĩhote kũthara rwari ũguo ĩ agĩthikwo atakĩrĩ naruo atanatuĩkana. Twĩ lebo-inĩ njũru mũno, twĩ handũ haceke. Ngai nĩ Ngai.
Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kuma ethare, tondũ arĩa arigicĩrie nĩ thakame ya gatũrũme megũtwarania na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Andũ aya atongu na arĩa athĩni nĩ ũgwati mũnene, tondũ itonga ikwenda cikare irĩ o ũtonga-inĩ. Mũthĩni akĩendwo ikare arĩ o mũthĩni nĩgetha atũre arĩ o mũhatĩrĩrie. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru, na nĩ ndĩmwĩraga ũguo ta mũthĩni mwĩtĩi, nĩ ũrigagwo, Ngai nĩ arigagwo kũmũhihinya kĩ. Ũtonga na thĩna ũrokĩra ha kiugo-inĩ gĩkĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndakwĩra ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũgwethwo, na ndagũthomera maũndũ maramari ma bũrũri marĩa megũkorwo makĩoneka. Nĩ ndagũthomera ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ Jezebeli nĩgetha ahĩtithie andũ a Ngai arĩa aitĩrĩrie maguta, amarute wega-inĩ wa Ngai, amarute kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtonga no thĩni ũkũnyitanĩra. Andũ aya megũkorwo na mathĩna mahana atĩa? Nĩ kũrĩ athĩni megũkorwo makĩendia itonga ciao, na nĩ kũrĩ itonga cigũkorwo ikĩendia athĩni ao. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie na ngĩmwĩra mabuilding marĩa makagwo manene, nĩ ũkoraga nĩ kwagwo mũndũ no inĩkanga magũrũ na akua. Iyo nĩ sacrifice. Ũgakorwo ũgĩagũthwo nĩ thitima na akua. Iyo nĩ sacrifice. No ũcio nĩ mũthĩni. Ũcio nĩ mũthĩni. Ũrarĩo nĩ gĩtonga gĩkĩ kĩraka manyũmba maya maraihu. Ona ndũrĩ waigua nyũmba ĩrĩkĩte hatagwĩte mũndũ kuma ngoroba 5 gũthiĩ na igũrũ, 10, 20. Ũkaigua atĩ kirini ĩraharũrũkire na kagoto ĩraharũrũka na mũndũ arakwenda ngĩrahonokire tondũ arakunĩkanĩrio nĩ kagoto. Agĩkoiga tharwo rĩ, aratũtiga. Ti nyũmba nyingĩ itoragithagia andũ, nyũmba nyingĩ nĩ ciũrũgithagia andũ. Mahũragwo nĩ shock, kũgwa kuma igũrũ, ngathĩ kũmomoka na maũndũ matiganĩte. Kĩu nĩ gĩtonga gĩkoragwo gĩkĩrĩa mũthĩni ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Andũ aya yathi na ngombo. Mũyathi nĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo, ngombo nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrutagĩra wĩra. Na ndwĩmũheaga wĩra mũthĩni ũyũ atarĩ mwĩkĩre ruoro. Ngombo ĩno ndũngĩmĩandĩka gwaku ĩtarĩ njĩkĩre ruoro. Ũguo nĩ kũrĩ andũ megũthinĩkĩrĩrio gwaku, nĩ kũrĩ andũ megũka gũikara gwaku no nĩ ũre ruoro rwa ndaimono. Nĩ mekĩrĩtwo mark ĩno ya 666 tondũ nĩguo maandĩko maroiga. Andũ arĩa yathi, athĩni na ngombo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũguo gĩthiĩ kũria wĩra handũ, certificate ĩgũkorwo A666 nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na wakĩruta wĩra wona mbeca icio, ũgagĩkoragwo nĩ ũrahota kũgũra tondũ wĩna mark ya nyamũ. Bwana asifiwe sana. Ũtonga nĩ ũkuongerereka na nĩ wongererekete. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ megũkorwo marĩ
athĩni na andũ nĩmegũkorwo marĩ ngombo. No mũndũ mũthĩni, ngombo na mũndũ ũrĩa mũtongu, hatirĩ mũndũ ũtegũkorwo akĩbatara ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. No nĩgetha mũndũ ũyũ mũtongu agacĩre na akorwo andĩkĩte andũ a kĩrathi gĩake gĩa 666, either namba ĩthithi kana ĩguoko, ũtonga ũrĩa ũgũkorwo wĩkuo ti ũtonga genuine, nĩ ũtonga umĩte maũndũ-inĩ momaramari ma bũrũri, nĩ ũtonga umĩte maũndũ-inĩ ma thĩinĩ wetarĩ gĩkindĩrio, nĩ ũtonga umĩte thakame-inĩ. Nderagwo tene atĩ Maathai, ndiũĩ kana nĩguo, tondũ nĩmarĩaga nyama mũno na thakame, mathecaga ng'ombe haha ũguo, ndiũĩ kana nĩguo. Na Jeni na Neyo nĩ ndĩronete wanjĩrĩria mũthenya ũngĩ, na nĩndĩrĩtwo nĩ Reverend nĩ mwaranĩria, na Ngai akũrathime nĩ gũtũhoera. Ĩgathecwo haha ũguo, ĩgaitwo thakame, ĩgacoka atĩ ĩkahakwo maimba ng'ombe, ndiũĩ kana nĩguo gũgĩthiaga. Ũguo nĩguo andũ megũkorwo magĩendio thakame, ũguo nĩguo andũ megũkorwo makĩendia indo ciao cia mwĩrĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ, na athĩni aya nĩo megũkorwo makĩhũthĩka gũteithia itonga ici. Ũguo ingĩ ao megũkorwo me thigari cia waganu. Ngombo ici nyingĩ ciacio igũkorwo ciĩ thigari cia waganu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtũrataũkwo kana nĩtũranyita. Nĩtũgũcoka tũrore ũhoro wa andũ megwĩkĩrwo ruoro atĩa na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba ĩno ĩgwĩkĩrwo atĩa? 666. Nĩ macini irĩkũ ikũhũthĩrwo? Na practice ya 666 nĩ njĩke? Nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra tatu, nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra ciara. Nĩtũronire maũndũ macio, no Ngai nĩ egũtũteithia tũthome ũndũ ũngĩ wa 666 na ti kũgarũra maandĩko, nĩgetha tuone na njĩra ya wariĩ, na njĩra ũtarecirĩtie, na njĩra ũtaronete ũhoro ũcio, na nĩgetha andũ matige kũguoyohania, andũ mekĩrane hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. No ũyũ ũhoro nĩguo andũ manyariragĩrwo. Nĩndĩrwo nĩ Margaret Wangari, even nowadays they do the same. The Maasai nĩguo no mekaga ũguo. Ng'ombe ĩyo ĩkarutwo thakame na ĩgatigara. Menyerera ndũkendia thakame yaku ũgĩthiaga na magũrũ. Ũkonereria mũcinga tũkũrage, kana ũtũhe painti ici igĩrĩ cia thakame ĩthiĩ kendia. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Tũkĩnyitanĩra rũciũ kũrikarika hanini ũhoro-inĩ wa namba ĩno ya 666, na tũmenye ũtiganu wayo na tatu nĩ kĩ. Tondũ nĩ gũcorwo ĩgacorwo rĩ, nĩ tũkamenya ũtiganu wayo na tatu nĩ kĩ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere,
nĩ twataũkwo ũtonga ũrĩa ũgũkorwo wongererekeire thĩ ũgũkorwo wĩ wa thakame kwendio na indo cia mwĩrĩ kwendio, noguo nĩ warĩtio na ũkaguũria. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Athĩni nao na ngombo nĩ ikũgarũrũka. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai twarana hamwe na ithuĩ, tondũ rũgendo nĩ rũgũkinya handũ rũritũhe biũ. No wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũhe thayũ no tũhe gĩkeno. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ na mahinda ũrĩa mahana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mume onokie, digai gutwika
kiri andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie